Ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria nĩ ũkoragwo na mawega na maũru macio kũringana na matanya ma o mũndũ nenda-inĩ ici. Amwe magĩcigathĩrĩria, angĩ makoragwo magĩcinyugutĩra maiga. Joyce Sandia nĩ ũmwe wa arĩa mahũragĩra rũĩ ũki wa maũndũ ma kĩrĩu, na ta ũrĩa aratarĩria, ahũthagĩra rũrenda rwa TikTok gũtabania thuguri, rũrenda rũrĩa thikũ ici rũhũthagĩrwo nĩ aingĩ gwĩcanjamũra, ona magĩtabanagia thuguri mwanya mwanya. Social media imenisaidia sana. Haswa nilianza na Facebook, nikaingia YouTube, nikaenda Instagram, saizi niko TikTok. Esi tũthondekaga ingĩ tuga post, na rĩrĩa tũra post andũ nĩ magĩraga. Rĩrĩa maragĩra mokaga harĩ ithuĩ. Mtu anaweza ona kwa social media, ajui hiyo kitu anaweza pata wapi na anakihitaji. Kwanza kama hizi zangu zinatumika kwa CBC, si wengi walikuwa wanajua kama wanaweza pata. Ona ukiwa maundu ma kĩrĩu ũgĩgathagĩrĩrio, nĩ ũkĩte na maũru macio thuguri-inĩ, makĩria rĩrĩa kwagĩa na agũri arĩa metagia kĩrĩa metia kũgerera nenda na gũcoka kwaga gũkĩoya, aingĩ makiuga kĩrĩa metia mbica-inĩ tikio kĩmakinyagĩria ĩmwe kwa ĩmwe. Lakini kwa matusi ama kwa njia zingine, kwangu mimi ni kwa biashara. Hata mtoto wangu, mjukuu wangu, wajukuu na vitukuu watakuja ona. Social media haiishi, haifutiki. Kũringana na Turufena Wangari, mũtaaramu ũrĩa ũingĩrĩire maũndũ ma nenda cia ũkinyanĩria, nĩ atarĩte arĩa marahũthĩra nenda ici kwaga gũkuo nĩ maũndũ marĩa marona nenda-inĩ, makĩria mĩtũrĩre ĩrĩa ikaragwo nĩ andũ wanamenya arĩa mamĩanĩkaga nenda-inĩ, kuona mangĩ matikoragwo marĩ mama. He maũndũ maingĩ mũno ũrĩonaga na nĩ mamaheni, tondũ ndũrĩ kũrĩa andũ acio marĩ. We no mbica wona na no video wona. Koguo ũngĩgĩa na ũndũ ũcio thĩinĩ wa hakiri ciaku, ndũkũgĩa na stress. Augĩte nenda ici kũingĩ nĩ iharaganĩtie mĩciĩ ona ihiko, na nĩ kuona mĩciĩ mĩingĩ andũ matiumũkanaga, amu maitho na meciria mao makoragwo mohetwo nĩ kĩrĩa marona nenda-inĩ. Ũngĩkaigua hihi nĩ ũragĩa na stress, nĩ wega mũno ũthiĩ ũcarie counselor kana wambe woe break. No ũndũ ũrĩa mũnene nĩ rĩrĩ, ikwenda andũ mena high self esteem, ũguo nĩguo tugaga na gĩthũngũ, kana kwĩĩtĩkĩra kũnene mũno, nĩgetha andũ aya maroka gũkũrumania magĩkaga maũndũ maingĩ, we ndũgũtuĩka affected tondũ already we mwene nĩ wĩtĩkĩrĩte. Ũratho nĩ ũrĩa ũhũgũrĩte nenda-inĩ, ũigĩte ciana nyingĩ ũgwati-inĩ, kuona matukũ ma rĩu ciana igũragĩrwo mĩtambo ya ũkinyanĩria ona marĩ anini, na rĩrĩa marĩ haraya na aciari ao magacihũthĩra na njĩra itagĩrĩire. Nĩngwenda kwĩra mũciari ũkaroraga mũno kĩrĩa mwana waku areka social media, na ningĩ ũgatuma ndũgũ nake, nĩgetha ona rĩrio nĩ aratangĩ na kũnja, ũgakorwo ũrĩ mũrata wake wa namba ya mbere, kana ũgakorwo wĩ mũrata wake wa gĩtĩ kĩa mbere. Nĩ manyenda cia ũkinyanĩria ciũkaga na wega ona ũru wacio, no mũndũ nĩ ũkoragwo na wĩigĩrĩrĩki wa gwĩcagũrĩra kĩrĩa ekwenda kwĩrorera. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Wangari wa Gĩtĩha.